want to do a catch-up campaign so that we can all make sure that we have all of them vaccinated through our zero-dose efforts to make... Duale hamwe noguo ni uritie aciari aria ciana ciao itamukirite njanjo ihinda-ini ria mieri 6 mihituku gwikinyia thibitari-ini cia muingi niguo kwamukira njanjo icio. And indeed the world is grappling with the disruption of the global vaccine supply chain. Despite these challenges, the government of Kenya remains steadfast in its mission to uphold every child's right to immunization. Oringi ministry iranire ni marire mitaratara ya gutigirira bururi nduragumirwo ni wagi wa njanjo na matanya mao ni gutigirira gicunje kia 100% gia ciana ni mamukira njanjo uria kwagiriire. This will last us for another 5 months, but we have also received another money from Treasury, around 1 billion Kenya shillings, that we have ordered the second batch. The second batch is expected to come in 12 weeks. We are currently monitoring an emerging issue, a global shortage of Rotovac frozen vaccine, a vital vaccine that protects against diarrhea caused by rotavirus, which is expected to impact supply from the second quarter of 2025. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni riboti njega na ya mwanya muno kuma kuri Wambui wa Njuguna. Tugithii na mbere herere bururi wa Kenya uthiite na mbere na kugumirwo ni morito magukura kwa utonga wa bururi wagi wa mawira na ng'aragu. Murimi umwe itura-ini ria Barigitu gicigo-ini ubunge gia Gatundu ya Rugongo yonetie urimi no ukorwo na umithio na uture mieke ya mawira thutha wa kwambia kurima nathi kana mbuka. Umera wa nathi kana mbuka kuingi wikaine gukura ta mahuti ma githaka hindi murimi ucio auhandite ta mimera iria ingi mugunda-ini wake. Mwandiki witu Matthew Ndung'u ni aracaire murimi uyu na atuhariria riboti ino. Itunda ria nathi kana mbuka riuikaine gukura githaka-ini, undu uria utumaga andu aingi mage kuria na uritu. Indi itura-ini ria Barigitu mwena wa Gatundu ya Rugongo, murimi umwe riyukitie na kuritua thahabu, undu uria ucenjetie uthii wa urimi itura-ini riri. Ningoretwo ngirima gwa kahinda, uyu ni mwaka wa keri mugunda uyu no ngiwi mwena uria ungi. Rafael Buruka na Munyoro kwambiriirie kurima mbuka thutha wa kuona igika wega kwa muratawe kaunti-ini ya Nyandarua. Umera uria rauga ukuraga kwa ihinda ria mieri 6 utegubatara mbura nene na ndugumagirwo ni mirimo. Ndarora ngiona nathi ino tiri ya kawaida andu mahandaga githaka-ini ni nathi ina quality njega. Ngihoya riciria rikiuma hau akihe mbegu ngiuka ngihanda na riu muthemba uyu taru urona ndi naguo witagwo Cape Golden Gooseberry, ni muthemba wa kuma kuria South Africa, ni witagwo Cape na ni wikaga wega muno guku gwitu. Ni urimi utabataraga bataraitha tiga thumu wa kimerera na kuma ambie kurima muhuko wake no ari arutithanagia wira na othiete na mbere na kuimba. Nathi ndibataraga mbura nene koguo bathina ma mbura matikoragwo matimitoragia muno o kuriga tuguta kugutora mbura yuraga maita meri mwaka ni koragwo igika wega koguo undu wigie mbura atagikorwo ni kwira ma extra hindi agwa kwira muno gakihura to ni mukwe guku tuga #Kilimo ni Maji koguo no nginya ukorwo na tumae gundu kuria kwarie kwaraga no ta guku to nginya utirio kihura to getha ya guku ni kagati na gutire kundu no thita kura nginya kundu kwa rugari kundu kwayo nginya na ukuruguru ni kuringana na Munyoro kutho kwa nathi kana mbuka ikuo bururi-ini mbeu njethiru makiurio kuhimbirio urimi uyu niguo meyake muturire-ini. Ni ngimera mahande na thici tire wira tondu wa mihanda no uma kuu gacoka tu o rirenda kuruta mahua mihure ndawa iyo ya kuruta mahua rigethe kirute matunda maingi riu gucoka kuu ni gutura na gutoruti kitikere bia riu mu turakigetha tukigetha kuringana na thoko ya kinya tutwara kuria city market kana high range tugoka mundu akwe order ugoka tugatua taruta ici turatua muthi tutitio kindu paleti igana rimwe nicio ndenda gutikirira ni ciagethwo na cigitwarwo thoko hwaini. Gukiri uguo thirikari yuritie kuhura njeki arimi niguo gutheremia urimi uyu matura-ini mangi. Ni matunda matathukaga na ihenya, ni itunda ona riri ru rihana uguo guikara nginya ona mieri iri ri hau muti-ini ucio na riria kiria gitari na thoko uguikara o muti itunda riaku riguikara o mugunda riria wona market uguritua riria riega wari unura haria thiini rikoragwo riria riega
koguo ni urimi utari costly. Urimi wanathika na mboka ni utonga munene, arimi riu makiurio gucoka migunda-ini niguo kuimbia mihuko yao. Kuma itura-ini ria Farigito, icigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo, kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua. Nĩ ngatho Mathew Ndung'u wa Mbugua na cihandĩte wega thaa mũgwanja na ndeka 23. Mwĩrori nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ meharĩrĩria ma gũthomerwo bajeti nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ tũmaharĩrĩirie o wega. Ririkana andĩki aitũ marĩ kũrĩa mwena wa mbunge ũndũ ũmwe na ciikaro-inĩ cia ministry ya kĩgĩna na Kĩhumo nĩ akĩrĩ na ataaramu Studio B, na ririkana nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ bajeti ĩyo nĩ ya mũigana wa tririoni 4.2 na ĩrĩ na ũtingiaru wa bilioni 876. Maina Kĩhumo na ataaramu nĩ gũtũmenyithia ũrĩa mbeca ici cikũnganio, ũrĩa nĩ hamwe na gũkomba gũkũ rĩo ĩtagwo domestic borrowing, ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩtagwo grants. Na Kĩhumo agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi wĩharĩirie na njĩra ĩhana atĩa? Actually, no wega Mwaura wa Ndung'u ndeto iria wahutia ona niyo muno makiria turenda gukorwo tukigeria kwa ndandurirwo makiria gemainie na mbeca ici itaroneka ri i deficit no ari horo wayo na ria thirikari muno kuratuika na njira nene igukorwo gikomba guku bururi-ini. Uguo ni kuga atia kuri Maina Kĩhumo na Mwaura wa Ndung'u aria matengeraga bengi gukomba 200,000 kana milioni 1 na nitukorwo tugikigeria kurora nginya target iria KRA mahetwo ya kurogota mbeca singia gukinyanira kana magia gukinyia ndeto iyo igukorwo ihana atia. No turamurika cigie urimi ni tondu niturona niturigwa kwina sheriff adi heanitwo muno tukimurika riu arimi a muci nitukorwo tukirora uri urimi naguo ubaciriirwo ariguo munyiginyigi wa economy ya bururi yo. Nĩ ngatho ũcio nĩ Maina Kĩhumo, na nĩ ngũkĩenda gũkorwo ngĩgĩtaũkĩrwo hihi thirikari ĩno nĩyo ĩgũkombwo kũrĩ na pending bills ũndũ ũmwe na kũremererwo gũkĩrĩha mĩcara. Kĩu nĩ kĩũria tũgũkorwo tũgĩcokerio nĩ ataaramu arĩa makĩrĩ na Maina Kĩhumo. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri gĩa na wĩroreri wa mwanya. Oya ucio Mwaura wa Ndung'u tuma na kithini wa studio citu ni muthami witu wa mohoro na kana no mutangathi ni reporter ni muheani wa mohoro. Okay, ni twacokereria na tuna muthuri Peter Kariuki thini wa studio citu na Kimani wa Mwangi na turafregenya budget ino twinayo na nigetha tukorwo tugikiurania ciuria igere ithatu mbere ya John Mbadi minister wa kigina amitemanĩtie kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bururi kuga ũrĩa keki ĩno ya bururi ĩkĩgaĩtwo. Otonde twambiririe ni ati hongene ithatu cia thirikari kwina judiciary kwina executive na kwina legislature na nitukiambirie na kwirwo nginya uria cikigairwo. Uguo na no tukorwo tukimirika thĩinĩ wa ministry itiganĩte uria mbeca ici irakigayo na mawoni ma muingi ni mariko iguru rigie budget ino. No tukuyuga kũrĩa gwaitaga Murang'a ũndũ ũmwe na mĩena ĩngĩ ya bururi no tũrĩthie Nyandarua tukiurania atiriri nĩguo muingi ũyũ ũrakiuga atia. Na umuthi kwina mĩena itiganĩte kuri na mirurungano ira gitavanio na nitukorwo tugikomenyithia thiini wa ndeto kana rivoti iyo iguru rigie tukihungura nginya kuri andu marathi na mbere na gukirurungana na niki kiratuma makirurungana ni kurikana hena mwanake urakorirwo akiuragwo ro uguo na arakwirire ceceni-ini ya Brithi. Kiriga kiria nginya thaa ici gitire kiramenyekana niki kirarire kiria kingi na kuri waririkana nginya tukirikia na Mbadi ni akorirwo akiuga ati ni arakomithia giko kiu na njira nene na gutuika ni akorirwo ikiuria mbeu njithi na makige na uigiriki hindi iria megutavania kana megwetha kihoto kiao na no wega tugakiurania kana nao thirikari ni kiui ati onayo ni haria hinya wayo utagikirite tondu kimona ta giki kirakorirwo gikiuragwo kiri moko-ini ma Brithi ni ati ndeto yo ni kuonania ni kirite mihaka na tukorania niki kiraria kiria kingi na bururi uyu werekeire ku ngwiciria tuona rivoti nyandanduku kana twehaririria ni gukorwo gigutwara thiini wa mavravraini matiganite andiki aitu mecemba na nigetha tukorwo tugikimenya niki kirathie na mbere. Ngwendaga ageni akwa mambe makigweteo kaundu iguru rigie budget ino na nigetha tukorwo tugithina ndiuma hamba ndioka cha mwanjitikiria
Chamo no director kijana yako ya mwena wa Barisho nio ratutereva haha omdogo Kimani na ndugakihane njahe kiombirire nidakurenga tugithie guthoma mohoro na gwiraga briefly turikie ndeto yo o uma nayo yegemaini na deficit icio tugutwera bwiroreri igururiye deficit cire ona target ile kiyere mahetwo mari mu ni kugania tondu we no watwira tiriri bururi ni urakura na gicunje gia thi muno makiria watwira sector ya waki ona ikirirwo uria ikirirwo ni thirikari tukarengwo mbeca cia mishara ni ati nirakorirwe kigwa na gicigo na gikiro kia 1% gicunje kia imwe hari igana uguo nita kuga andu ari othe mari sector ini no ni maratiganire na wira uyu maretigira thirikari iurute maybe I don't know ni ukorwo gituteithiriria ni tondu nomenya ni turarego mbeca nyingi muno makiria 3% tondu 1% yakwa na munene nake kadutira 1% mbeca itararengagwo hau kavere soke uge ningi sector ino ndirakura turigwa tari muraturuma you see tugaga facts are stubborn numbers don't lie but ya public policy development ne ati eko implementation ire that period ya kurorwo niguo yoneke kana no wothe guthie na mbere kana ecenjio kana itiganirio. I think that's where twihota bururi twiyuria atiriri housing levy ino ri twarogota na kio guo ri twaka nyumba ici twaka guo ri yet the industry ya shrink numbers iratwira atia tuyuria atiriri is it a good thing kana tado public policy ta housing affordable housing and social housing ciagiriirwo gukorwo igiserve tumetaga for the public good not for the individuals good ndagiriirwo gukorwo igiserve interest cia individuals ni andu aria mara supply shuma ni andu aria mara supply material cia miako na aria maheirwo contract cia gwaka. They are the biggest beneficiary on interest at individual level. But then public good, turiona benefit ya public iria kwandikwo kuu ona andu aya turameta mari ona interest personally no part of the public good tondu ona mbeca iria mathukumire no ciko teithia andu angi across value chain. But then as a policy twagirirwo kumitiganiria kana guthie nayo na mbere angikorwo after all wothe industry ne go shrink na njira nguhe numbers iratwira atiriri either andu aya angi me industry no ni maragire mbeca cia gwaka tondu gutiri kundu mangigira mbia kugwo ingi matinaka kana ni maragitigirire gwaka nyumba tondu thirikari ni yahakire muno marauga tutigwicindana na thirikari ni ta gucindana na mbarathi ihenya mara pull out kana the economy is doing so badly at maka itiro na aguri kugwo maga slow down but the net effect net there was a shrinkage of the sector which communicates to the government immediately which then is the way forward. After all these taxes turongereire andu after all mbeca ici tura collected by the way appropriation in aid wa bill uririkane ngina ne mbeca iria NSSF iratwetia na andui nicio irathi ciothe ciaturanirwo cigakinya bilioni magana maigana cigakinya bilioni magana matano ma 60. After correct mbeca ici ciothe ri turerwo the growth was slowest then kuria ne atiriri ni kuri kindu twathomaga gitagwo Rafa Curve yugaga atiriri o uri urathii ukirogotaga tax nyingi ri noguo mbeca iria cirauma kuri tax iria ikinyihaga tondu o uri uretia mundu mbeca nyingi noguo uramutigiria tunini no kamunina moreli yake ya gwetha ungi collect tax to maximum uguo ni kuga watigia andu na minimum uguo andu matire na gitumi gia gukira guthii gwetha he handu turakinyete tujukage tukauga atiriri basi thirikari ndikioe iria iratutigiria na ithuĩ tukioe tax uguo ni kuga atiriri tukirite handu Rafa Curve ati turoya mbeca cira demotivate andu to an extent that maga feel we are better off kwa thirikari irakioa ici ingĩ gĩtũtigĩrie tax. What that means ni ati turatigia mbeca nini
mihuko-inĩ ya andũ ũũ atĩ gwakinya nĩ gũcihũthĩra economy-inĩ igakorwo the net effect ũrĩa twĩkire nĩ negative. Tondũ hĩndĩ wa affect maybe ndikiũĩ kana nĩguo hĩndĩ wa affect payslip ya mũndũ wanyihanyihia mbeca iria onaga ĩ harĩa tũkiuma tondũ ũgwetire magoti maingĩ wa gweta ũhoro wĩgiĩ ũgwetire wagweta ũhoro wĩgiĩ ĩno ya manyũmba tondũ tarĩu ĩno ya medical rĩ onayo ndũĩ ĩna mbeca ĩno SHA tũtirana kiwango ta kĩu hau kabere. Aya NSSF nino ya gũsave mbeca nayo rĩ nĩ wongerera mbeca iria mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩsave na ngina mũmwandĩki we mwene wa muongerera then tokuru kwa gũkorwo nĩ kĩo gĩtũmi na ona tũkĩaragia rĩu ndĩrona minister Echonjo gũcerũ merekeire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na nĩ mũsafara wake rĩu na athiĩ agĩthome budget itũ na agĩthiĩ ũguo arathiĩ kwĩna mĩrũrũngano ĩragĩthiĩ na mbere Nairobi mbeũ njĩthĩ kana kwĩna andũ mũno marathiĩ na mbere na gũkĩrũrũngana na kĩrĩa tũngĩkĩũria no thayũ ũkĩrũme ũcio nĩ CS Badi akiumagarĩtio nĩ Batoni kana nĩ andũ a sector yake ingĩkiuga ministry ya kĩgĩna ndingĩkorwo hĩtĩtie nĩ tondũ na PS wake nĩ ndona makĩrĩ nake hau nĩwe mariganĩtie nake magĩtwaranĩte na akĩrĩ na ũgitĩri na kĩrĩa akuĩte nĩ budget ya bũrũri ũyũ na ũrĩa cigũkorwo igĩkĩgayo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa thirikari wa 2025-2026 na agĩthiaga Kariuki nĩgetha njoke gwĩ Kimani nĩ ngwendaga na rĩu thĩna nĩ atĩ ndiũĩ ndĩna ndagĩka cigana na nĩ ngwendaga tũhutie nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na tũkĩrĩkia kũgweta ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ ngwendaga tũgwete ũhoro wĩgiĩ cherry fund ndona nĩ mũraheirwo birioni ta igĩrĩ ũguo na mbeca ici nĩ ndĩracira no iraheirwo kũrĩa gwa cukari no general budget ĩno mũrũmbũitie na njĩra hana atĩa nĩ tondũ tũkĩmũrĩka ngirigaca nĩ backbone ya ũtonga wa bũrũri ũyũ kana ya economy ya bũrũri nĩguo ngirigaca tũngĩrora GDP ya bũrũri ũyũ ĩcontributaga gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 20 22% ya economy ya Kenya na koguo nĩ hakoretwo na commitment thirikari iria ingĩ ciothe cihetũkĩte hagakorwo hena aim ya kuongerera gĩcunjĩ kĩrĩa kĩraheanwo thĩinĩ wa sector ya ngirigaca gikorwo gikiuma kuri the current about 3% or so or even the woguo target igakorwo ni gutwara gicunjĩ kiu nginya gicunjĩ gĩa 10 hari igana kia budget na ungirora ta mwaka uyu ministry ya ngirigaca estimates ciao iria matumite kana request yao ya budget iria matumite yari birioni 106 no kiria maracokire kuhota gukorwo makiarokitwo hari budget ino tweterere muthenya wa umuthi ni birioni 58 50 okay birioni 78 alicio cikugayo hari mwena wa mahiũ na okuo cigayo ci mwena wa mimera-ini ongerora gicunjĩ kiu nĩ kuga atĩ nĩ gũkorwo kũrĩ na deficit nyingĩ thĩinĩ wa Koran sector ya ngirigaca na ihonge imwe critical cigũkorwo kana cikoragwo citekuona mbia cia kũigana nĩ iria cihotithagia mũrĩmi gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kwandandũra ũrĩmi wake ihonge ta iria cia research tũngeria kwa mũhano twari ũhoro wa karo ihonge ta KEPHIS alicio cihotithagia mũrĩmi kana arĩmi gũkorwo makĩgitĩrwo na gũkorwo makĩrora atĩ mbegũ ĩrĩa mũrĩmi arona nĩ mbegũ ĩroretwo nĩ mbegũ ĩhetũkĩtio nĩ mbegũ ĩkũmũhe maciaro marĩa magĩrĩire ũgakorwo nĩcio citarona mbia cia kũigana no ũndũ mũingĩ enda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ mũndũ wĩkĩo mũno mũrĩmi arĩmaga mwaka ũyũ akagwa mwaka ũyũ ũngĩ akagwa na mwaka wa gatatũ ũkamũkorwo mũgũnda ũguo nĩ kuga atĩ mũrĩmi rĩ angĩheo support nĩ thirikari nĩ sector ĩmwe tũngĩhota gũkũria na ihenya mũno korwo budget ĩno no ikorwo kana budget no ikorwo ĩgĩkinyĩra gĩcunjĩ kĩrĩa tũruga gĩa 10 harĩ 100 yarokĩtĩtwo ngirigaca na gũsupport ngirigaca na to ũguo tu ifocuswo kuona njĩra
imurikitwo undu ati mbeca icio citigatuike misappropriated kuria ciarukitwo. Kwina programu njega muno ta yo agweta kwa muhano jambiririe na imwe programu ikoretwo igithie na mbere na no irathie na mbere ni no ya subsidy ya fertilizer. Ni programu njega muno na iteithagia arimi gukorwo maki access fertilizer. No ni irabatara kumurikwo gwa thiini na itwike atiriri ni ira serve purpose yayo na igateithia murimi uria kwagiriire. Na ngiuga guo ndauga atia ungirora ta riu distribution yayo kwa ihinda riri iragerera through through thirikari directly na dry involve rege stakeholders ta distributor kana channel iria cia kawaida cikoretwo cikinengera murimi fertilizer ya thirikari. Na ungirona distribution ya depot ici cia thirikari thiini wa bururi ti nyingi uguo. Ni kuga murimi wa gonia imwe gonia igiri ni areka mathabu akona ni haritu muno guthie kugira fertilizer o kuria ngagira ndamirihira cost na demuthenya wakwa bangite raini hau ri cost iyo ri igukorwo igani na cost yani kuingira ha agrovet gure commercial fertilizer. Kwa thirikari no irabatara igifocus na uhoro wa distribution yone uhoro undu ucio ungicenjio atia nigetha murimi haria hake moro gatagatiri kana uri ungi wi uri nguruo ni kuria thiini ri agakorwo akihota ku access fertilizer ya subsidy na njira ya raithi na njira ya hota kumuteithia. Hari budget yo mothe ni twaigua badi agweta ati ni gukorwo kwina some reforms na gwiciria ithuothe no twetereire kuona what ni reform muthemba uri gukorwo agikira tondu ni gukoretwo kwina suggestion cigano cia taxes cia mwena wigie ngirigaca kana cikuhutia sector ya ngirigaca na no turatanya tutikwenda go preempt ni tugutanya kuona taxes ici kana ni gukorwo ikiimplementwo. Ugithi kuria gicagi-ini ni kurari nginya na njoku kahinda karariho ati ni turirihagira nguko cito taxes na ni turirihagira mburi cito taxes. Reke tuone reform iria cigukorwo ikireho ni badi tugithie na mbere. Okay, thank you. Na turathi na mbere na gweterera twetereire riu Minister John Badi akorwo gigitemania kana gitariria cigie budget ya bururi kuria thiini wa bunge ya bururi. Thaici ni ndona ni maingira thiini wa bunge ya bururi athie o kana maguru kuma ministry-ini kana kuma kuria gikaraga treasury na thaici ni marikia gukorwo magikingira thiini wa bunge ya bururi kana kuria thiini compound-ini ya bunge ya bururi. Turagitanya nya gukorwo maybe kahinda gatari coho tugikinyitanira nake agigithoma budget ino. Koguo thaici ucio ni auma Badi na ndona mena PS wake mekuite mathabu ma bururi kana mbeca cia bururi na ntukorwo tugikimenyerio neteo magikinya thiini wa bunge ya bururi kana maingira thiini wa bunge. No thaici ni ndona ni arikia kuingira thiini wa compound cia bunge itu ya bururi. Kimani, yes, ndeto ino turaria uhoro wigie na ndeto ino ni ranyitana gituiria na ndeto iria Kariuki araria akimurika ciegie ona maundu ma fertilizer na ki ni tondu mukoiga ni mwarehe maybe ta subsidy icio mugacoka mukarituhia ndeto ino ikagia nagoro mundu akauna kaba iria arendio matuka-ini mugoka mugetia andu mbeca cia manyumba ndeto ino mukamya mwithirikari ikarituhira andu aria angi tukoiga ati ni gucoka twacoka tondu ukirora ndeto iyo korwo ni irathii uria kwagirire ni ati industry no ya waki yagirwo gukorwo ikurite muno na ndienda gukorwo tukiriganiro Kim ni haria tuma ha deficit ni tondu ona kire kiratuma tuthi tugicirin kagari ni turarora reforms ici Badi arauga ni akureheri ni turamurika ta sector no ya waki maybe nigi kiratuma isirin handu ha ikure na githe andu acio makoragwo thiini wa sector yo ti igoti makoragwo makiruta makanengera bururi kana thirikari nikiguria atiriri thirikari ni yagirirwo ni kuri kindu twitaga snake oil merchants na githungu na gikoro tugire endia maguta ma nyoka na njira nguhi gutiendeke maguta ma nyoka ni andu amekanua kega kwendia kindu gutari. Those are the questions thirikari yagirirwo kuyuria on a very serious note. Iurie niki kiratuma irekirira maundu no report iria iragia kuma kuri economic statistics cia bururi ni ati maundu ma mureka mwita thirikari matirataithia ni kuonjia marojia. Koguo thirikari ni yagirirwo itakeherie yurie yagirirwo gwika atia. Now a very good example ya ngirigaca no Kariuki gutaragiria
Ngirigaca rĩ Kariuki atwira ina GDP contribution ya 22%. Further statistics ciugaga linkages na sectors iria ingĩ cia economy rĩ Ngirigaca nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo indirect contribution to GDP ya 27. Uguo nĩ kuga ũmĩeheretie ĩrĩa ya 22 hena ĩngĩ ya 27 na njĩra nguhĩ na contribution ya almost 49. Direct and indirect. Na ũrĩa ũthikĩrio ũndũ funny. Ũndũ funny nĩ atĩrĩrĩ, after all that, Ngirigaca nĩwe contributaga employment ya populations ya bũrũri rĩ contributaga 40%. Right? 70% ya andũ arĩa me rural populations cia Kenya matũũra-inĩ 70% yao methaga gĩa kũrĩa through agriculture. But now the danger about it nĩ atĩ 98% ya Ngirigaca itũ nĩ rain fed. Atĩ gĩcunjĩ gĩa 98 kana 98 harĩ igana twetagĩrĩra mbura yure yaga kura ũrĩmi ũgatharara. No igua ũrĩmi wandĩkĩte 40% ya population ya bũrũri. Rĩu nĩ ndĩrenda wone mbica ya andũ arĩa twĩna ũtongoria-inĩ na mwĩcirie wa bani. Number 2, 70%, 80% ya ũrĩmi wa Kenya wĩ moko-inĩ ma arĩmi 7.5 million arĩa metagwo small holders arĩa marĩmaga gatagatĩ ka ĩka ĩmwe na ĩka ithano tu. Koguo ũrĩmi wa Kenya ũra sustainwo nĩ small holders arĩa mena ĩka ĩmwe nginya ĩka ithano arĩa macokaga 99% ya ũrĩmi wao wetereire kure marĩme. Yet niwe contributed 40% of employable populations ya bũrũri. Nona how important that sector is to the economy. Tucoke tumihe 78 billion alone. Ucio riu niguo goroki uria tukoragwo naguo. Sector yandikite andu ari ingi muno. The highest to service industry. The highest in employment and contribution to GDP in service industry. Ni undu wa uria ĩnjarie. Na nikio tuga Kenya we have shifted from agriculture to logistics. But yet, wathi kure export import data itore. Agriculture is the second largest. In fact, it is the highest export earner. Second largest foreign exchange earner. Tado the highest nĩ iria twetaga diaspora remittance. Andũ arĩa menja mbeca iria matũrehagĩra. Namba igĩrĩ nĩ Ngirigaca. But export ĩrĩa twĩkaga nene twĩta bũrũri nĩ ya Ngirigaca. No tũcokete tũgatiganĩria industry ĩyo atĩ tũrahe security itũ 230 billion no Ngirigaca tũkamĩhe 78. Na gwĩciria nĩkĩo kũwaririkana andũ me kũrĩa mwena wa Embu nĩ makorwo makĩraise concern iyo ya ũrĩa tũratwara mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa security tuka abandon sector iria cibatie gukorwo cigĩkĩrwo mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno ngorwo ngĩkĩgweta atĩ mbica iria mũrori athi na mbere na gũkĩona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa bunge ya bũrũri. Ũyũ nĩ mũikarĩri ũyũ nĩ mũrori nĩ ũrũnyitĩrĩri wa IPOA Chairman wa IPOA nĩ Isaac Hassan rĩu nĩwe wa IPOA ira nĩ kũrarĩ na thĩna mũno makĩria thĩinĩ wa Senate nĩ raumagarĩte agagathiĩ Arusha na kurakĩũragio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa bata mũno gũkĩra muoyo wa mũndũ na mĩrũrũngano ya tũrona gĩthiĩ na mbere na gũkĩanĩka bũrũri-inĩ ĩrahanĩka nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Jabayo ĩgwĩtwo Albert ĩretwo Albert nĩrĩa ĩrakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi haha Central na nĩkĩo rĩu chairman wa IPOA no nginya agĩcokia ciũria ciegemainie na gĩkuũ kĩu ona mũndũ ũgwĩtwo Ejeo Makuo Douglas Kanja nĩ uma gũgĩcokia ciũria ũronake ĩmũrĩra gakĩrigwo atĩ nĩ atĩ tũrakĩaria cia budget na gĩcicio kĩronania mbica ingĩ na mbica icio ũrathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra nĩ kũhũngwo arakĩhũngwo mahũri maybe nĩ tondũ nĩ wagĩkorwo akĩmũrĩka mĩtugo ya borithi na so far ũrĩa tũrakĩona mĩtugo ya borithi nĩ ĩthiĩte na ĩgakĩrũka na ndigũkĩenda mũno tũkĩarie ndeto icio nĩ tondũ tũgĩũkire mũno tũkĩaria cia budget no nĩ atĩ ũyũ nĩ ũndũ tũtangiunĩra ritho kana tũtangĩinamĩrĩra ũhĩtũke nĩ tondũ tũgĩkinya gũkinyĩra nginya mwarimũ na tũkamũhũra nginya agakua na no mũruti rĩu ningĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ no amenyo nĩ arutaga igoti mwarimũ ararĩ mũruti wa igoti ararĩ mũruti wa igoti na nĩ tweka ũguo tweka aya nĩ ngũcoka harĩ we Kim nĩ ngumĩte harĩ we ithe tiguo
ndenda tumurike horo ige share fund. You know, dena concern turari horo ige sector yandikite andu aige muno Kariuki. Neri fati gukorwo igifaciriro na kigina kinene muno. Na hau niho ngikurenga ndakuririkania horo ige ebu makiuga mbeca nyingi turacitwara security. Yes. Whereas githomo nikio tubatie gwikirira sector ya ugima wa mwiri ni twagirwo gwikirira urimi ucio uragwa niguo twagirwo ko tugikira nigetha twage andu meguthie kumaramara andu makorwo me mawira-ini. Ndina kiuria kingi itaramenya no guki address no reke tambe njuke hariwe Kariuki to ni ukoretwo thiini wa sector eno muno. Ndaigwire ni kwarutwo mbeca bilioni cigana ona ciratwarwo gwa cukari makiria ma bilioni igana rimwe cikarihe mathire ma cukari. Na thaa ici ndatuirie to nigugeretie gugikaga karisati gakwa kanini gatari kanene ri ndrona ugu twatwara kuma bilioni 2 bado gwa cukari aria twahete makire ma bilioni igana rimwe turihe mathire mao tuguka thiini wa kahua na tete ni tondu gwitu turimaga kahua no wega tondu turimaga tuturire tumahete mbeca cia ngombo serifari to ni gukobithio makobithagio no kuri na andu mena mathire maingi muno ma kahua marigwo atiriri tukeruta munyororo-ini uyu atia na tukoria atiriri onoko ndigu ati necessary mbeca cine njega hari ni turamurika sector eno na njira ria yagire muno makire tukirongoreria andu aitu macani na kahua. Ingĩenda kwamba kuga atĩ wa mbere bilioni ici iratwĩkire nĩ ikunengeranwo nĩ ũndũ wa andũ a arĩmi igwa kana arĩmi a kũrĩa Western na Nyanza. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ũngĩrora budget ya tũgũthomerwo mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere citirĩ budget-inĩ nĩ nginya twambe tũranie cikuma ha budget-inĩ ĩno tondu ona ũngĩrora budget ya Girigaca ĩrĩa yarokĩtĩtwo Girigaca thaa ici cituĩke nĩho cikuma no tũkĩoire budget ĩyo yothe matuĩke nĩ manengererio. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ngwĩciria gũkorwo ũgĩũka thutha-inĩ we in form of budget cia nyongerera cigũcoka gũkorwo igĩũka thutha-inĩ no tũgweterera kuona implementation ya ũhoro ũcio gũkorwo hana atĩa. Ciarĩ makĩria ma bilioni igana rimwe na Kim gwicia 118 na nituguka hau Kim twarekane na Kariuki nigetha agikorwo cukari mutheri tu kana igwa theri cia hetwa 118 then the whole ministry don't tell me here 78 billion nini gukira iria twaheanire ithie okay nituguka hau mundu gitwa Kariuki rekia ni wigenda kuga ati Girigaca ni sector imwe ngwiciria thirikari yagire gukorwo na focus nene muno nayo na maita maria maingĩ ũroraga the intention ya gũseti mbeca okorwo nĩ ta icio tũraria cia Cherry Fund ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ expert na ĩgathondekwo na njĩra njega mũno no the implementers kana andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩ-implement ũhoro ũcio makaingĩria their own personal interest harĩa thĩinĩ na ũngĩthikĩrĩria ona hĩndĩ ĩno kũrarĩ na tikwĩra ũkĩingĩra siasa mũno no Gachagua atanakiuma gĩtĩ-inĩ harĩa nĩ hĩndĩ a championate muno horo ũcio wa kahua ndotoe harĩa akinyire naguo no ũngĩthikĩrĩria mũrĩmi wa kawaida harĩa okorwo nĩ mũrĩmi wa kahua tũraria horo wake ndarĩ araigua impact ya mbeca ici cikoretwo cikĩarĩrĩrio na cicokete na cituĩkĩte atĩ nĩ irarorererio kũrĩ arĩmi a kahua in fact nĩ inegene rĩingĩhĩte nĩ tondũ mĩhĩnga ĩrathiĩ na mbere kũingĩha harĩ mũrĩmi wa kahua gũkorwo akĩona bei njega okorwo nĩ kũrĩa igwa-inĩ nakuo nyende kũgweta atĩ Ruto tirita rĩa mbere kana President William Ruto tirita rĩa mbere gũkorwo agĩ-pledge support kũrĩ arĩmi a igwa na ona President ũrĩa warĩ hau mbere President Uhuru Kenyatta onake nĩ acetete mbeca imwe na tũgakorwo tũkĩ bail out kambuni iria cia igwa no kiria kirabatarania ni gukorwo tukimenya atiriri kana ni gukorwo tugibanga atiriri kambuni ici cigũtũra cibĩragwo out year in year out ni tura audit uria mbeca ici ciraroketwo kũu kana irakinyira mundu uria ciagĩrĩire gũkinyira na kihumo gĩa kĩganda kĩu kũhingwo ni ũndũ wa kwaga mbeca kana ni ũndũ wa kwaga igwa arĩmi marehe igwa kĩganda gĩkorwo gĩkĩra nĩ tũbatie ku address the real issue tondũ the real issue ti kũrehe mbeca na kũrehe mbeca kĩganda-inĩ kĩrĩa kĩa Mumias kĩrĩa kĩhinge kana kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩtararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire the real issue nĩ ku address the infrastructure continuity ya kĩganda kĩu nĩ ha ĩkĩrakĩte nĩ igwa citaroka cia kũigana kana nĩ mbeca cirauma igwa-inĩ cikahũthĩrwo ũru
tũtambe twa address ũhoro ũcio wa system na governance ya iganda icio ona mbeca ici cigwĩkĩrwo kũu ũgũkora mũrĩmi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩbenefit nacio bado ndanona benefit ya mbeca icio ciekĩrwo kũrĩa. Oho Kim, tereke tucoke thĩinĩ wa reality ya maũndũ ĩyo ma wa ndeto ũrĩa ũtariĩ tondũ rĩu rĩ twaria ha mwanjĩra atĩrĩrĩ Ngirigaca andĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 40% of the Kenya population kia population ya Kenya. No tucoka tũiga atĩrĩrĩ gĩcigo ministry no yothe kana sector no rĩ twame 78 billion. Tageria go tũconnectĩra atĩrĩrĩ kana nĩ maheni tũkona mo na bũrũri kana nĩ twaragio horo wa ma tondũ nĩ gũtugĩte kwĩna maheni maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Tarĩu na mũthenya ũrĩa ndĩkĩte rũgano rwa maheni ma borithi nĩ maingĩ mũno tondũ nĩ igwa tũrĩa rĩgwo mwanake nĩ kwĩrwo arahũrithie rũthingo nĩ marutĩte nginya statement. No in the reality turamenya tugacoka tukaigwa nĩ kũragwo ragiro kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo. Rĩu nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ sector ĩmwe nĩ yaheo bilioni 118 not sector actually subsector ya sukari kana ya igwa. Ministry no rĩ watwĩrĩraga 106 billion Korani ministry kũu nĩ Korani ministry no ciroka 78. Reality ya maũndũ ihana atĩa 118 nĩ ciaumire kana itiaumire na irauma kũ 118 by the way rĩ share 117 to be specific itiarĩ mbeca maheagwo yarĩ write off marĩ na maroni ma bengi marĩ na tax arrears mbeca maũĩte KRA na nĩ marĩ na mbeca matarĩhĩte arĩmi a igwa ciaturanĩrwo ciothe cioka bilioni 117 cigĩtuĩka written off nĩ thirikari ĩkĩmera mũtikũrĩha maroni marĩa mwarĩ na mabengi twĩta thirikari nĩ tũrĩhaga o kahora. KRA ndĩkũmwĩtia tax ĩrĩa ararĩ ĩmwĩtia arrears nĩ twa waive matikũmwĩtia na thirikari ĩkĩmahe milioni 600 matandatũ ma kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ namo kũrĩ arĩmi ao. Thirikari ĩkire ũũ tondũ yendaga gũ privatize iganda ici icineane moko-inĩ ma private sector itarĩ na mathirĩ na andũ matekũroka kwĩra aya moya lease ya kĩganda tũrĩhe mbeca citũ tũtararĩhĩtwo. So nĩguo heane lease ya mĩaka 30 ĩno ĩraheanire no nginya ngĩambire gwĩka atĩa gũ clean that industry na nĩkĩo ũraigua by the way andũ acio nĩ maranjirie kũrĩa nginya bonus. Uci andũ marigirwo andũ mararĩ na mathirĩ maya mothe manjia kũrĩa bonus nĩkĩ. Bonus is a very simple concept. Atĩ kĩganda kĩenyu ngoro mwendagia kahũa rĩ mwendia kahũa nĩ mwatigwo na mbeca mwĩta society mũkagaĩrwo besides mbeca iria mwaheirwo kũgũrĩrwo kahũa kanyu rĩ mwarĩha mathirĩ manyu na andũ ciothe nĩ kũrĩ tũbeca twatigara mũgakĩrwo ta andũ nĩ twanyu rĩ mũgĩke atĩa mũgĩcokerio tũni nĩcio ciĩtagwo bonus. Tabonyitĩra nĩgetha tũgĩcoka ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa na tũtũrĩte na mathirĩ manene tondũ no nginya tũikĩrie rĩ twambe tũikĩrie tũke tũranie nakĩo kahũa rĩ na mathirĩ maya maitũ mũno ya gũtũrĩhĩra nĩkĩ na ndirĩ na siasa no kũrania tũkwamba kũhurũka oro hanini na no tũrathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kũrĩa John Mbadi arĩkĩtie gwĩkinyia nĩ tondũ wa budget ĩrĩa agũkorwo agĩtũthomera na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩkĩ kĩha na nĩ atĩa budget ĩno ĩkorwo ĩgĩtũteithia no akĩigua nĩ twerwo nginya maybe ũhoro wĩgiĩ agriculture ĩkĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno makĩria tũkorwo tũgĩkĩmenya ĩkũrorwo na njĩra ĩkĩhana atĩa. Koguo tũkwamba gũikĩria na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti tũkabacie mĩtambo. Meme TV Muthegi.